gĩtũmi gĩa gwĩkĩra mĩaka ya 58 nĩ ũndũ wa gũteithia acio akũrũ kana arĩa mangĩnyita mũrimũ twambe tũmagitĩre matigoke harĩa magũtukana mũno na andũ na arĩa anini. Tũrenda kwamba kũhingũra o andũ arĩa hihi tũrona ũgwati ti mũnene, na nĩkĩo tũrauga arĩa akũrũ kana arĩa mena ndwari ingĩ kana arĩa mena mathĩna acio nĩo tũrenda twambe tuge matigoke thĩinĩ wa magongona kana thĩinĩ wa mahoya. No atongoria a mahoya marĩ athikabu kana marĩ pastors kana marĩ fathers arĩa magũkorwo magĩtongoria, ũcio tũraugire tũrahe wĩra ũcio kũrĩ atongoria ao nĩguo mone wagĩrĩru wao gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria thĩinĩ wa magongona. Gĩtũmi nĩ atĩ nĩ tũĩ o mũndũ arĩ na wĩra wake, na gatagatĩ-inĩ kao harĩ arĩa wĩra wao tũtangĩcenjia tondũ nĩ wĩra wa gũteithĩrĩria thĩinĩ wa ũhunjia, na nĩkĩo tũrauga tarĩu thĩinĩ wa Gathoreki, kanitha itũ ya Gatoreki, athikabu na abatĩrĩ arĩa mena mĩaka ĩkĩrĩte 58 nĩtũkũrora nĩguo angĩkorwo no mahote gũkorwo matigũka thĩinĩ wa mũingĩ no tũmaige mwena-inĩ, no angĩkorwo wĩra wao nĩ wa bata na kũrĩa matarĩ na fathers angĩ mena mĩaka mĩnini, tũkũrora nĩguo tũtikamekĩre ũgwati-inĩ wagĩrĩru wa gũthiĩ na mbere na kũhunjĩria kĩrĩndĩ. Thĩinĩ wa phase ĩno ya mbere, ciana nini iria thĩ wa mĩaka 13 matikambe gũka mahoero-inĩ kana makanitha-inĩ. Na gĩtũmi nĩ atĩ o ũguo tũkugaga atĩ tũrageria kũgitĩra sector imwe nĩguo tũkorwo na sector nĩ tuge andũ arĩa matarĩ na ũgwati mũnene. No tũrĩ ona meciria ma tũthiĩte thĩinĩ wa step kana phase icio tũrũmĩrĩire kũmarehe thĩinĩ wa mahoero. Tũtirauga atĩ tũtirameciria tondũ ona kũrĩa marĩ mĩciĩ nĩ tũrarora mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ tũngĩkĩra nĩguo tũhote kũmatungatĩra, tũhote kũmatungata na njĩra ya kũmakinyĩra o ũrĩa twĩkĩte gũkũ thĩinĩ wa diocese itũ ya Nyĩrĩ. Tũkoretwo na mĩcemanio ya Zoom mĩingĩ mũno, nĩ tũrathiĩ tũkĩroraga thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa tuge controlled gĩtarĩ na ũgwati mũnene, nĩ tũkuona kana no tũkorwo na activities cia mwanya tũthiĩte na mbere